Aturathi na berene kuguokirwo makirini cia unduire witu. Umuthi tukimurika ikundi cia atumia kwambiriria mwana aciarwo nginya gutuika nyakinyua. Atumia nao ni mari na ikundi ciao. Ni kuri kairitu kanini na muiritu ukiri mugima. Na muiritu agimara ri ari makinyukia marakinyukithagio. Nigetha riri hindi yake gwatira mundu wake ri agatuga kuu na agatuika mundu wikio. Ni kwari na kang'ei. Kang'ei ni atumia aria mataruithitie. Andu acio maramutara ri mamukinyukithie ri metagwo atumia aria ngatha. Ni tondu ni maramuhe uhoro uria ugutuma agatuika mutumia. Mutumia ucio athie agia na muthuri wake ri na atumia rothe mahana uguo ri ambia kugia na twana ri tutakinyete kugimara ri tondu rothe ni magimaraga ri twana hinda riu we mutumia ucio etagwo kang'ei. Aria angi nao mari gikundi kia nyakinyua. Acio no atumia aria maruithitie. Nio riri riria muiritu uyu agurirwo ri amwe wao ri nio matwarire muiritu ucio kwao gucokia makinya mwao. Acio mena ciana icio ihana uguo. Riu kwenda kuga atiriri riu atumia aya kwagea na gikeno ri nio mahotaga guthenya tondu agikeno. Tondu angorwo ni mwana aciarwo aya ni moe ruo rwa mwana. Naguo tiganu wa nyakinyua na kang'ei uri kurigana na unduire witu. Atumia acio nao kang'ei makinya kwenjwo mitwe yao matiatururagwo. Aria matururagwo ni nyakinyua. Aria riri mahotaga guciarithania. Taru mwana mutumia angiatukie ni akiohanda na mwana atumia hiyo ni mari na ugi wa guciarithia airitu. Mwana angiarembeire mahindi-ini, mwana angiatukie ni ona mathina, mutumia munini riria arinda nio mararora muiritu makamenya mwana ucio kana ikarite wega. Nio maramenya ona ni mahotaga kumenya ihuria mwana wa kahii tondu ni manakigia uritu ucio ni magakiwona. Na niguo kang'ei aigire gutuika nyakinyua haha turerwo hario makinya makinyaga. Nao ni mahakanaga. No nginya kang'ei hakire nyakinyua niguo makeruithia. Tikuigira uguo no nginya ambe aruithie. No niguo etikirike ni akuhaka nyakinyua niguo etuike nyakinyua niguo riu atururagwo. Atumia acio riu ni akuhiriirie nginya atumia aria acio riu ona no tumete atumia amatura nguru. Ni undu igongona ria rikurutwo guku ri gwitu mukoro wa Nyagathanga ri atumia aria tubataraga ri ni acio metagwo atumia amatura nguru. Ni tondu ki uhoro wao wa kugia na twana ni angi ni mukinyu muico koguo mangiturania na thuri amatura nguru nao ni amatura nguru gutire mundu riu ona Ngai angithaitha. Koguo igongona riko rirarutirwo mwena uyu atumia acio maikara mwena uria makaruga irio cia Gikuyu na nio mariuga ngemi. Kuri na gakundi kangi kaingirite na ni kabatithie ritwa makaretwo Karegeri. Gatire mwena wa Kang'ei na gatire mwena wa Nyakinyua. Eto Nyakinyua ndu ni atumia akorwo na maciara ni mahingire. Kang'ei tiwera kigia na ciana. Haha na gakundi kangi gaikarite ta mai maritu mai. Ti Nyakinyua na ti Kang'ei na ti Nyakinyua karetwo Karegeri. Kuregane katenda guciara. Riu kari kuguo gatagati-ini gaikara ta mai gatirendwo muno gatikende muno no gatigwetagwo muno tondu ti ngumo na ti gikundi gitikiriku. Na uguo niguo ikundi cia atumia itarie na kiumia giukite tuthie na mbere na kumurika makire ciĩgiĩ unduire witu oha Kameme TV mutheri wa ruriri. Njitagwo Maina Kihumo.